Ni wega muno ni undu wa guthina mbere guikarania na ithio haria hothe uri njira ria yothe uratwamukira nayo umuthi ndira twarie na athuri muthuri ta njira kana no iguaga wi muthuri gwaku muthuri ta njira kana no iguaga wi muthuri ugithina bara no iguaga wi muthuri na ndiriga mundurume ndiga muthuri no iguaga wi muthuri gwaku te mundu elio muthuri inuka wainuka gako na wainuka woya gwathia wakinya gwaku mucii itemi ria kuwita muthuri gwaku mucii niki na by the time nyandikira message unjire na by the SMS ni 22488 ungimenya mundu amenyaga atia ni muthuri ni kuhikania ni kugia ciana ni kurera niki gituma mundu atike kana eto muthuri mundu turariria muthenya umwe tukira horo wa itemi ria muthuri twina mundu to Joseph Kinyanjui ni mutarani na no mutungatiri na nigo gikuria ugithikiririe ndaika ici twina cio ndaika 20 kindu guo na 5 guo nginya hakwi 30 nigetha tugitarane na tugiigwe twaraniria wiko ngenda kwaranira nani namba yakwa ya SMS guthindi wa studio ni 2288 Joseph Kinyanjui kohana atia kwega muno Mr. Jerome ndikwirigite nitoikara muno ritari tungikacamania ndiro ndirariga go tondu ni turonaga kwina impeachment kagicira hii impeachment indirectly tutari na thauti nene no ni ndakena ni undu wa kuhe ihinda ringi ria guka karibu sana asante sana ni njui wanaigua ritwa muthuri turari horo wa a husband or something like that. Yes. Who is a husband? Husband ni muthuri muthuri wena muthuri etagwo muthuri ni gukorwo ni athurite agagithura mutumia na agakihikania na muthuri ni acokaga agacenjia agatuika baba ni tondu ni hii ni arathimwo na ciana na ni akigea na family yake kogwo muthuri utathurite ni mundurume. That's a male. That's a male. No ni hari na difference ya a male and a husband and a father. Okay. Riu ri andu ingi ni magithurite no ni matotaga guikara ta athuri mucii na niki magithire gwika na mundu agithire kumenya atia role yake ni iriku itemi ria muthuri mucii niki itemi ria muthuri mucii ni gukorwo ari mutwe tungirora kuringana na maandiko ma Ngai ri tondu mundu wothe ni ari source na source ya kindu giothe niyo ituheaga purpose ituheaga gitumi gia kindu kiu niki na ungirora ona andu aria mathondekaga indo agikorwo ni ta fridge ya thondeko kana ona agikorwo ni ta ngari ya thondeko ni tuheagwo manyu iria tutaragiria ngari huthagira no atia kindu iki uri kihuthagira atia yes riu muthuri ri oimire kwi Ngai na undu umwe Ngai oigire ni ati rekei tumbe mundu wina muhianire ta witu in the image of God na image ri ni kuga atiriri ati wina the power to represent Ngai uguo image to kuhanana tutiugaga Ngai ati ni ari moko kana ni ari maitho kana mutwe uguo muthuri oimire kwi Ngai Adam no ni gukorwo na argument imwe iuragia kana Adam ombitwe mwana kineneha kana ombitwe muthuri no ria twire ati God created a man uguo ni kuga muthuri ni mundu umete kwi Ngai uguo agia na family yake ri afatie kuonia family yake uria atuitwo ni Ngai maandiko moka thiini wa New Testament matwiraga ati muthuri niwe mutwe wa mutumia niwe mutwe wa mucii wake uguo muthuri position yake is that of a leader ni mutongoria na kwirwo you are the head ni kuga atiriri mutwe ona ngirora literally tuhayana na muhano wa mutwe niguo koragwo ukuite the brain na mundu ni meciria mundu wothe ti mwiri na ciega ingi muno ni gatagati ka matu the brain na brain niwe kuaga the vision niwe wiraga family yaku atiriri turathie ku na tugwika atia nigetha ciega ici ingi ciothe wacirora they come to support the brain uria iroiga nigetha korwo brain iroiga oya karaga koguo nyithete karaga ka ciara correspond uguo muthuri niwe mutwe muthuri niwe mutongoria muthuri niwe mwene kioneki vision bearer na niwe ufatie go cast niwe ufatie kwira family yako ndirenda tutanani na mwaka wa 2024 tukorwo tuhotete gwaka tukorwo tuhotete guthama tukorwo tuhotete mwana uyu kurikia cukuru kana tukorwo tuhotete gwika undu uyu noyo nigetha na wayangi mutumia ni muteithia agoka agaguteithia kuhingia kioneki muthuri ni mutongoria
Yes. He kiuria ndĩroria tondũ rĩrĩ athuri aingĩ maigaga atĩrĩrĩ ndingĩkorwo itorĩtie nyina wa ng'ania. Yes. Ndingĩkorwo itorĩtie ng'ania. Kũu nĩ gũkorwo atĩ mũtumia nĩwe wagĩa hinya kana nĩ kũhe mũtumia nĩ kũ-empower mũtumia. Mũgĩkũyũ oigaga atĩrĩrĩ mũndũ mũgĩ-rĩ nĩ mũtare, na ũngĩrora kuma harĩa tugire atĩ mũndũ aheagwo gĩtũmi gĩake nĩ kũrĩa oimĩte, kũrĩa mũndũ oimire kwa Ngai. Ngai we mwenyewe rĩ oigire atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ nĩ ngũmũmbĩra mũteithia, ũguo mũndũ ũyũ nĩ ngũmũhe ũrĩa ũrĩmũsupportaga, na support nĩ yũkaga maita merĩ. One, support no yũke kwĩre atĩrĩrĩ congratulations nĩ ũndũ wa ũrĩa ũreka, na support no yũke kwĩre atĩrĩrĩ I caution you, tiga gwĩka ũguo, wona weka ũũ nĩ tũkũgwa irima rĩrĩa. Ũguo rĩ mũthuri rĩrĩa aragĩa na contribution ya mũtumia rĩ ti gũkorwo ti mũtongoria, no nĩ tondũ mũndũ mũgĩ nĩ ataragwo, ona kĩndũ gĩothe kĩũgĩ githĩ gĩtinoragwo. Inoro rĩ bata mũno o ta ũrĩa kĩbanga ũrĩa ũranorwo wĩna bata. Ũguo mũthuri na mũtumia wake nĩ ta rũhiũ na inoro, kana nĩ ta ibuku na mũthomi wa ibuku. Maũndũ maya merĩ no kinya marutithanie wĩra nĩgetha kũgĩe na knowledge na wisdom ya gũthiĩ na mbere. Ũguo mũtumia matangĩkorwo mũthuri ndainvestĩte thĩinĩ wa relationship yake, kana mũtumia wake nake ndainvestĩte relationship-inĩ yake, hĩndĩ ĩyo nĩguo magĩkorwo na mũndũ agĩcaria downfall ya ũrĩa ũngĩ. Tũramwendera wega. Tarĩrĩ tareke njũria atĩrĩrĩ mũciĩ ũngĩgwa nũ wagĩrĩire kũ-blame? Nĩ mũthuri kana nĩ mũtumia? Tondũ wakĩnjĩra atĩrĩrĩ nĩ niĩ mũtongoria wa mũciĩ wakwa, nĩ niĩ kĩongo kĩa mũciĩ wakwa, nĩ niĩ nguonia family yakwa tũkũrora na hada. Mũciĩ ũngĩgwa rĩ nĩ niĩ njagĩrĩire gũkua mũrigo kana nĩ nginya mũtumia ũrandara? Mũciĩ ũngĩgwa rĩ ũgũithagio nĩ andũ aya erĩ, nĩ andũ erĩ, no wa succeed nĩ ũmwe wa succeed rĩ success ĩno ĩbatiĩ gũkorwo itũ, tondũ the moment watua itua rĩa kũhikania nĩguo maandĩko matwĩraga atĩrĩrĩ gũtikoragwo na mũthuri na mũtumia, they both became one. Ũguo mwanyitanire ũũ atĩ muona kĩoneki gĩkĩ mwaiguithania, rĩu inyuothe mũra participate kĩoneki-inĩ kĩrĩa, na ũmwe ndabatiĩ gũkorwo atĩ aratigwo eroragĩre ũrĩa ũngĩ ũguo, atĩ akwĩra githĩ to ngũkwĩraga ũkĩgatana kũu na niĩ no ndĩroĩ itua rĩu mũratuire na your sister kana mũrekire ũndũ mũna. Mũthuri na mũtumia mabatiĩ gũkorwo me one inseparable unit, atĩ nĩ manyitĩte wega na marathiĩ thabarĩ ĩmwe, marakinya kũndũ kũmwe kũrĩa tondũ nĩ mekwĩranĩte our destination tũtanambia twathiĩ kũna. Ngwĩre ma tondũ niĩ nĩ thikagĩrĩria ground. Yes. Maũndũ mau ũranjĩra nĩ ideal. Yes. No ground ya ũmũthĩ mũthuri ndarĩ ũndũ angĩka. Mũthuri atũraga tarĩ cira. Yes. Mũthuri ainũkaga gũcirithio uma kũmuma naũ, nĩkĩ kiugo gwĩkaga nĩkĩ mũkwĩranaga nacio. Yes. Ona athuri aingĩ matiendaga kũinũka tene. Iyo nĩyo ground. Yes. Rĩu ndĩrajĩra ngũhe ground. Gwagĩrĩire gwĩka atĩa? Mũthuri agĩrĩire atĩa gũikara wega nĩgetha atĩrĩrĩ ciana imũtĩe, imwĩtigĩre na imũhe gĩtĩo na imwende. Mũtumia wake amwende, amũhe gĩtĩo na amwĩtigĩre. Yani tondũ maũndũ mamwe matatũ makombaini nĩ mataga kũrehe kĩndũ kĩega. Ũndũ wa mbere ũrĩa ingiuga nĩ atĩ Mũgĩkũyũ oigaga atĩrĩrĩ, Mr. Njoroge, njũgũma njega yumaga kũ? Ikũrĩro na ikũrĩro. Ikũrĩro nĩ harĩ ũrĩa ũramĩtua, ũrĩa ũramĩtema kuma nĩgetha amĩtue njũgũma rĩ, ũrĩa egũkũra mũtĩ ũcio rĩ nĩ ũkũ-determine. Ya kerĩ nĩ ikũrĩro. Ikũrĩro nĩ mũndũ ũrĩa intentional, ndĩrenda kũhanda njũgũma kana mĩtĩ ĩrĩa akĩanjia gũthondeka mũtĩ harĩa rĩ akĩũhanda rĩ meciria make nĩ ma njũgũma. Ũguo kinya ikũrĩro. Ũguo mũthuri akĩhikania rĩ, these are the things to make clear, atĩ ikarathi mwambe mũiguane na mwendwa waku nĩgetha mũthiĩ njĩra ĩmwe. Githĩ andũ matiambaga kũiguithania nĩgetha macoke matwĩte? Akorwo nĩ megũgĩka ũhiki rĩ magagĩtwĩta, akorwo nĩ megũthiĩ kuona aciari rĩ magakĩrehe magatwarana kũrĩ aciari, makerana ikamweke-inĩ kau ga kwaranĩria. Na kĩrĩa kĩratũma ũkore rĩu tũtirĩ na deal ĩno tũraria ũhoro wayo nĩ tondũ kuma harĩa kĩambĩrĩria-inĩ rĩ nĩ kwarĩ na wrong reasons why we came together. No korwo mũndũ mwanda ndaririe ma
kana marikia gutonyana kana ona mukianja ri ndweraga mutumia waku tondu we niwe mwandike nie ndire mwandike ri ndukanareke mucara waku tutuike intimidated ndukanajathe ni gukorwo ati we wi more empowered kungira matiambire go take that time kwirana uguo aria matahikanitie kwa ihinda riri anake no magure idea no kuma haha ati ni wega kwamba kuiguana o kuma kiambiriria undu wa keri no wega guthiaga checkups na checkups ni kuga atiriri twani na miaka iri kihiko-ini ri tutione marriage counselor tumwire atiriri twi miaka-ini iri ungitwira ati haha riu turi na kuria turathi na to mwaka mukorwo mwina mathina uguo riria kwaga mundu gukura kwambaniriria wega no kinya gukorwo na misuko no gukora riu muthuri ri darainuka tondu ni moranirwo na gutire mundu uri woka kwa rehabilitate gutire mundu uri woka kuma mediate ati mutumia wakwa ndahura thimu ciakwa ndoyaga kana ndoya thimu yake ri ndirakora muthenya mugima hari muthuri umwe oranjirire ati arora thimu ya mutumia wake ri ndari ona calls ndari ona messages thiini wa WhatsApp thiini wa call log thiini wa inbox akarigwo atiri na thimu yake koragwo yake tondu ndihuragwo nditumagwo text message uguo niguga atiriri ni ahuthagira button ire ya delete the chat muno ruri ihinda riri nirio ria kuria counselor atiriri kana mundu uria mwaranagiria nake niki gitumaga utharie messages ni ciratuma nduike suspicious na yo ngirite ndorio ngogirite thimu-ini ya mutumia yakwa ngucokia atia riu kiu ni kiuria nikio riu gibatie gucokerio riu hau thimu-ini yakwa niki ugiraga haya na yo thimu-ini yaku niki kiu ndona yes thimu niki kiu ndona yes ni ndoya thimu ndi by the ndoya ona ndingikwira thimu yake ni muthemba uriku na we ndo ona kwa ndi hinya muno ndi ndaigua ona wete thimu arega kwandiki okay na reason ndi mutheta reason maybe no atiriri thimu yakwa ri ni agiuka niki egucaragia ni ona hihi no niki egukite gwika mugikorwo trust levels cianyu ciena issues ati ndirago trust nikio ndireterera uthie bafu ngahuria thimu nigetha ndimirore kana ngamihitha ukiumagara uthie wira nigetha ugithi kuri uri ririkana ri gukorwo ndina ihinda riganu tondu ndiguo giuka tondu ningihingire murango ngamba guceka thimu ya uguo kwina trust issues riu muthuri no acekage thimu ya mutumia wake itari rimwe ya itemi riake kihiko-ini akaiga akinya nyumba ambia nengerwo thimu ciothe cigwo hau athi akiroraga kamwe no kinya wireithie mithiire yaku wi muthuri aikorwo mugukinya level yo tondu ungikorwo wina kindu urona no gicungirire gukorwo gi threat kuri kihiko kianyu ri riu thimu yaku ni ugibatie kuhinga na password ciothe cia super glue na maundu maria mangi no ungikorwo ni wireithĩtie ni mwaranagiria na mutumia waku trust cianyu itire ciagĩa na thĩna thimu yaku ndũngĩgĩa na thĩna angĩmĩoya no ũrĩa ũnago na mwana rĩmwe nĩ tũragiria ciana kinya ihũthĩre thimũ no nĩ gwĩtigĩra ũretigĩra yangĩcamania na ngarari yangĩcamania na message yangĩhinya arĩa atarĩ ho atũmĩre nyina message ĩrĩa ugetigera no ungikorwo you have nothing to hide ndungigea thina no tondu mundu ni mamenyanaga na mundu wake ri ungimenya muthuri waku ti straight kana mutumia waku ri do avoid pressure mundu atakiuragagwo ni kiria toy kana kiria tarite uguo thimu yo ndutigane nayo angikorwo ni uyi ni wikuaga tiga guthie kurora the truth haya ndero itemi ria muthuri ri ndandikirwo message hana ni wega muno ni ngenaga muno ni nyue mwiroreri ati muthuri itemi riake tu no kurera no guciara na kurera arikia kurera ani na thigino yake yothe ene ana hinya wake wothe ginya wa wanake wake na hinya wake wothe ri irake othiragira hau ucio mutumia America ucio China ucio Dubai watigwo yika guko Kenya riu no gakuria atiriri kurera niki tondu wa define kurera ri kirio kuhanda ni ugakigetha kurera to kurehe irio na kurera ti kureha nyumba na guthomithia ciana urerire ni kindu kina maundu maingi muno maria marachangia kuga ni nderete mwana na undu wa mbere ri tungioya ona tuoe kiugo man emu ya mbere ri twari uhoro wa the 4 M's cia mundurume muthuri cia ndirandika handu emu ya mbere ri muthuri ni mentor na mentor tugaga atiriri it is an experienced trusted advisor mundu ungitarana hari undu oyi na niguo arageria kuruta ciana ciake uguo ni ukutongoria ciana ciaku na mutaranire uria wagirire ukimeraga I am a father
ukama define father no. Okay. Na ona kuri mutumia waku ri, you are also a mentor to your wife. He maundu maingi atoi na akuroraga iguru as the head of the family. Uguo mentor ri ni urathi na mentor ni ta kuoya meciria maku ukamekira thiini wocio ngi nigetha amahuthirage nikio ramuteithia. Secondly ri emu yake ri man is a master. Na a master ri it is a person with an ability to use, control or dispose something. Ni mundu wina uzoefu wodu ni a championete na aga perfect yodo. Uguo ni mundu o protector no ahote kugitira family ni yake akania menyire ni agia na family no kinya a protect ciana ciake itikanage education, a protect family yake kumana na dangers iria cithiururukite, na ni provider niwe o maheaga gya kuria na gya kunywa na niwe ukoragwe present nigetha ahote kuma provide. He is a master, a role model. Na agataturi he is a master. Master ni kuga atiriri, he is a man of respect. Ni mundu wina honor yake. Ni ciana ciake cia muroroguo ni cirona no one matches my father. Mutumia wake amuroroguo I am a proud woman to have met such a man. Ule wa meki mutumia waku akuone. Ogeo ni mutumia waku ndangigutiga athie Australia thutha wa kurera. Tondu gwikindu atakona Australia a master. No ungikorwo we so average, so ordinary, you can be replaced. No mundu ngio wothe no agusuit. No aigire ithenya riaku na rike better. Tondu ndwahotire in your capacity miaka ria muikara. Tondu ndiciria ati mwana ni areragwo na miaka 10 miaka igana. Mwana ni tuge ararerwo na miaka 23 akorwo arikitie kinya university. Miaka 23 no ukorwo o university in that woman agatuika we ati kinya iroto-ini ciake meciria-ini make niwe na ni ahotaga gutumacha andu aria angi mangiuka kuhana ta marerehe competition oige you cannot be like my man. No cio niwe mutumia uria utangete muthuri. Na yakana ri a man is a minister. Minister ni kuga atiriri ni mundu wirungu rwa wathani wa munene wake. A man is under God. Na kiria onanagia ni utongoria wa Ogai family ine yake. He is the representative of God then your family yake. Niwe urehaga priesthood. Niwe uhoyagira family yake. Niwe utaraga family yake kwenda Ngai. Pati imwe ya kwenda Ngai ni ati andu eri aria Ngai anyitithanitie gutikanage mundu ukamatigithukania. Uguo aikorwo ni a playaga party yake ta minister. Mutumia wake akurite oi muthuri wakwa ne wakwa na nie ndi wake gatagate gaitu tiga gikuo gutiri kindu kingi. That minister ugirora mwisho inya ni definite muthuri capacity ine yake thini wa family na thini wa marriage ati muthuri uyu ndangiri place ka. Haya, niwekaga ni gutaria no teke nyambe guthomera ndumiriri cia ndura marandumira ona ngomara umuthi maragerera ya kawa ndirona ya guko ya office. Ara njira atiriri ati ugithie ground uthikiririo ria kuri muthuri ni wa kuhuthirwo. Arikia kuhuthirwo wira wake ugathira na ndikio urona kwina maundu maingi muno riu athuri ni marajia kurigwa atiriri wira wako kari ukuhikania kurera gutungatira andu njoke ndeika nginya ngenda yani gatigo ndewika na ni statistic ni irona ni ati guko ground kuri athuri ingi muno mahuthirirwo na wira wa warikia kurera na uguo wagweta ati ku invest agatigwo tari kindu na muthimia magathi na ciana in their old age athuri ingi maratigwo mareike. Yes, na ni statistic iraiga iyo ni reality. Otore njugire atiriri kiambiriria kingithuka ri kirikiriro ri tutingieterera kindu kiega. Ungikorwo kiria kihandirwo gitina iheo thumu gitina itiririo mai matunda maria makoneka ti mega. U ni kuga ona riria turarera ciana kinya aria mena twana twa tuhiri kinya mwana wa kahinda ronio ati ni agatuika muthuri wa mundu. Na ni undu wa ona na ni wega kwa kuriganirwo ati saitani atumia turitu ni turarerwo are we also raising girls cigatuika atumia na kesho turarera turenda matuike ona. Tutigaikora turathondeka muthuri. Yes, we are raising a son to become a husband. But atumia ara turarera ni mara condition ona mamenya atiriri here expectation ya koro nigetha muthuri ate kuhingia itemi riake ri expectation ya koro expect mutumia yake eke. Unfortunately society ini iria turiri yes the popular way iria andu maroya ri mundu arahaririria mwari ati ona angigateo ri ni akeikaria. Uguo raigwa muciari akiuga atiriri Wangui wakwa tathomai athuri tia kwihokwo wegira twana twaku twiriri tutigatu ne ha njuiri amwira atia
amwira mwana ena bata agathoma gukira source ya ciana kihiko uguo akora aciari raise single parents mwana wao ario muiretu makamu empower matiramuhaririria atiriri ni kihiko giakwa ni kiaferire kana nie itumi cigano na ciagiririe ngahika no weri ndirakuhaririria wi mutumia wa mundu ciana cia tuhi nacio cikerwo atiriri ta thomai atumia thiko ici ri maikaraga ni undu wa bia cia mundurume ta thomai nigetha mutumia waku gwendete kuthira kiugo gia gikuyu ndaigua tigitiri na heshima njega nigetha mutumia waku ri ndakena no kirikanio kimwita mundu wa njaa githe tiguo kirikanio kimwitaga kirikanio no gikihitie kweri gitihitie riu igua magitarwo akerwo ta wihariririe tondu mukaguo ri angikakugaruruka ri ni ukona hakurugama urathikiriria andu menginya haria handu etaho Sana Hotel haria Keno kwa mundu etagwo Dickson hatiri nginya handu ngona space mathikiririe tatariria mundurume na muthuri uria wirakwirorera tha ici ri agwika atia nigetha tondu ni tukumuritie mundu agituika muthuri atia umwanjira atiriri kwanja etaho papasi mufenje mundu amenya ni muthuri riria amenya ni athuranite agathura mutumia yake na mutumia na ciana ciake ikamwathikira mundu naiguaga ari muthuri kandu kuga kuiguaga ati ndurenda kuinuka tene ndregwa ndrenda guthie mucii ndregwa wendete gwaku ndregwa wina thayo gwaku wi mucii tatariria muthuri agikatia nigetha acokie gwake gitio kiu tondu ni arabatara gitio ni arabatara kwendwo ona ni arabatara gwitigirwo kidogo tondu ni ndiraga ndirikanaga athuri tene mundu ni etigagirwo kidogo na akendwo na agacoka agatio jugire emu ya bereri ni twamitariria mentor master mister na minister ni hari thini wa kiugo man ni authority to exercise power muthuri ena uhoti ahetwo ni Ngai ahetwo kinya position no ni hari wiyathi authority ya kuhuthira hinya wake na nigetha muthuri igue ena authority gwake ri authority ni kugurwo iguragwo nigetha exercise power wambaga kugura authority ria ni uria muthigari wonaga oya guoko guo kirori kinene na ti mucinga kionetie gigoka gikabanga haria arakionea iyo ni authority ti power kiraoni health wa authority na power authority it is the right to exercise the power that you have na ino neo authority neo uguraga ndukae kunogio ni family yaku thie na mbere kuinuka tene na ninge ndukae gukira wona ringi twathie ku kambiri who do you sit with tanyonia your friends na ningukwira wi muthuri wa thaa cigana tondu aikorwo urathie gucera na aria already mahuritwo ri uthathie gucera na aria already magivire up about their families what do we expect ni ukugwa caria arata manona na makahota. Another question. Yes. Kai mensiria isaksidite areria muthuri ikareirwo nigwetero takuringana gwa njira ri kai misi mingi iria wonaga ina success yuko na ndo cio ma succeedite ciana ni thomete wega thi mathukuru mega ni makite muci mwega mena maundu maingi kari kuria muthuri aikareirwo na gwikarirwo ni kuga kuria andu aingi meciragia atiriri kuoya mataro kuma kwi mutumia ri ni guikarirwo no makariganirwo atiriri ni ndi Kenya njui Mr. Joroge riria ndari na ithenya na mweke wa kuhikania I went for the best woman not because of the physical appearance no ni ndathiete tugaikara nake thi ngaigua reasoning yake ngona uyu no andeithie no andindike haria hatite na no andare handu hena kona na no anjike undu muna uguo mutumi uria ndahikirie ri ndiahikirie o wa guciarira ciana ndahikitie muturania nanie to tugaikara na mutumia wakwa matuko maingi gukira maria tukurera nake ciana etoru ciana ni after 24 they go ugikeo matuko ni Ngai ni ukuikagira kinya miaka 60 uguo wathurite partner wa gutongoria uguo kuri urona kwina success ni tondu there is concerted effort mutumia de na bia ni okaga guciongerera mutumia itari na bia arugamaga na ciake tukari hatamu yo ya cukuru tukari hathirura tuma naguo
tugatwarana riu nikio kuona muci uria muthuri marasaksi na mutumia no wicirie mutumia ne muthuri ne gwathwo no ni tondu muthuri ni athikagiriria nigetha again wisdom na kumwona ni oigaga sorry tondu ni onithio ni mutumia mwendwa wake haha ni ukuhititie mwendwa wakwa ndungikomitire bia ici na mushara wito income itwe hano no andu aria matataragwo kimenyi umwe ni aturaga nikio tuhikanagia ni tondu ni turenda gugakinya handu na gutire njambe turage rumaga rimwe hinya ni uthiaga ukaga na twiragwo ati wathi wakura rimwe wathi ni uthiaga ugathira no takire mukuru ugakora undu uri oroira nduraumenya wega umuthi no mutumia waku ni aramenya tondu ni akwendete ri ugakora ni mwahota gukinyukania riu urikoraga atiriri thaa 11 yakinya Mr. Joroge twikambiri nie ngahanyuka mucii tigwathwo no ni tondu ni joy I am a mentor to my children na ciana ciakwa ciumaga 5 thie de moe cukuru tondu time iyo no ko ni odina yo tu ya kumariria iwe ngi ni ya gwika homework kou ni gwathwo hahe na mutumia uraria riu no menya tumia no ende kugucia na mwena wao Geithika Njoroge muthuri ucio ni aracirega mwetwo Pastor Kenyanjui muthuri uria wikarirwo mucii wake ni urugamaga wega koguo success ya muthuri yumanaga na mutumia that's it mundu uria wothe umuonaga ni ta nguru reke tuge ungikora nguru igirirwo handu ihiga iguru ri nguru uri ekwiraga ni atiriri tiguka njukire higa iguru nikoigirirwo he mundu njoire muteithia ni wa wira ucio ikatiri Pastor Kenyanjui mathaa makwa ni mathira he namba yaku ya thimu niguo namba yakwa ya thimu ni 0725 743 631 07 25 743 631 na ni ujira ni uhunjagia haria Keno Keno hau akwina cukuru wetagwo Mama Ngina Primary School opposite kanitha wetagwo Voice of God Church and Ministries. Thank you muno mundu gitwa Pastor Kenyanjui no kigena mahinda mega ndiamenya ciana ni hingite thukuru ni ukorwo gikarania na ciana hinda riri niguo asante thank you muno twarikiria hau mundu gitwa jina tikata hiyo ranjiria toria mutarania atire how is a woman supposed to be submissive to her husband after you have been single kahinda karaihu icio nituria riri tukiaragiria maundu maya megie uhoro wa micii ni maundu maingi muno na uhoro wa mutumia gukorwo independent na uhoro wa muthuri gukorwo nake baadhi muthuri akorwo independent kama onda ke depend na mutumia maundu maingi muno ndona meimeria haha ndio tukwaragia nawe haria hothe gutwaragiria na kana njira yothe gutwamukagira nayo tondo na ndebeli imwe nginya ha ingithoma haha no kuingatwo guku no kuimpeachwo tondo na tutingeiga atumia mahana othe matihana uguo reke turikirie hau nigetha tabarira yake muri ikorwe kianjiriria gia na weekend ti weekend riu niki ndigera tumaginya ndukanirwo ni message ile wadumira gia na wiki njega na muthenya mwega muthenya wa umuthi ni wiki njeru twanjiriria muthenya wa umuthi thutha wa tabarira ino ni tabarira yake muri handu ni haka magu akangethe na timu yothe ino rucine twakorera muthenya wega tindia wega na Ngai wa muoyo akurathime.